TV harĩa hothe ũrĩ. Amũkĩra ngeithi we ũrĩ thĩinĩ wa jamhuri ona nja ya jamhuri. Twamba kũhũmũka ngathĩti o hanini tu. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩtũcokereria nake tũrore ngathĩti ya The Standard ĩroiga atĩa. O tũkĩmathaga ndeto kuma ng'ongo na ng'ongo, kuma matũra na matũra gũkũ bũrũri-inĩ, tũmenye gwake atĩa na gũikaire atĩa. Andĩkĩtwo mohoro gũtirĩ handũ matarĩ Kenya yothe, na tũkorwo tũkĩaranĩria nao nĩgetha tũmenye bũrũri ũikaire atĩa. No mbere ĩyo rĩ, mũndũ abataraga maũndũ matatũ ma bata mũno mũtũrĩre-inĩ. Mũndũ nĩ abataraga ũikaro. Ũikaro nĩ gwa gũikara, kũrĩa ũikaraga, kana wĩika kana wĩna family. Mũndũ nĩ abataraga irio cia kũrĩa, na mũndũ nĩ abataraga nguo. Maũndũ macio matatũ nĩmo ma bata mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ: ũikaro, irio na nguo. Maũndũ macio mothe ũthuthuria wa Kamau wa Kang'ethe ũronania monekaga kana moimaga tĩri-inĩ. Koguo tĩri nĩ wa bata mũno, na ngamenya Mũgĩkũyũ nĩ endete mũgũnda. Nĩkĩo ona kũhana ũrĩa kũhana bũrũri-inĩ, ndoiga reke twethe ũikaro, reke twethe gĩa kũrĩa ona gĩa kwĩhumba, amu rũciũ githĩ gũtigagĩkĩa na mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere. Thĩinĩ wa studio ndĩna gĩkeno ngĩamũkĩra Wanjikũ wa Kariũki kuma gwa kambuni ya Farmhold Ventures Limited. Ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre, na Wanjikũ oka gũtwethera ũikaro, na kũu ũikaro-inĩ nokuo tũkuona irio na no kuona gĩa kwĩhumba gĩkuma. Good morning, my sister. Morning. Kwega mũno rũcinĩ. Ũrĩ okuo wega? Happy month of May. June. June, twĩ mweri wa Tũtionanĩte June. kuma March. Nĩ mwatũrekirie mũno. Mũrĩ okuo wega? Tũrĩ okuo wega, tũtirĩ na ũru. Tũgacokeria Ngai ngatho. Nĩ ma. Na asante sana nĩ ũndũ wa gũtũkaribisha rĩngĩ gũkũ kwa Inooro. Karibu sana. Mũthĩ ndoka ndĩ ika. Nĩ gwathiĩ ũrĩa gwathiĩ. Niĩ ndakinya, Martin athiĩ obici. Nĩ wega tondũ thimũ nĩ ikũhũrwo kũrĩa wabici nĩgetha agĩcokie ciũria iria cikũrio e mwena ũcio. Woka atĩa na bũrũri wona ũhana atĩa? Ndoka na Ngai na bũrũri tũkwenda tũhoe mũno. Tondũ ũrĩa kũrathiĩ no Ngai tũigire Ngai mbere. Tondũ ti kwega ũrĩa kũrathiĩ. Reke twarie ma tuge ti kwega, but nĩ tũkũhoya Ngai arĩa twathurire atongoria mahote gũtũtongoria na ũgĩ na Ngai mbere. Nĩ wega mũno mũno. Icio nĩ ciugo cia bata na cia goro mũno. Barabara ihana atĩa? Ndirĩ ndona thigari ingĩ ũrĩa ndona mũthenya wa ũmũthĩ me bara. No nĩ gũkwagĩra. We trust God. Tugaga maũndũ mothe Ngai mbere. Nĩ tũkũhoya kwagĩre na nĩguo andũ mahote gũthiĩ na mbere na biacara ciao na maũndũ marĩa mangĩ mahote gũthiĩ mbere wega. Mũtũrĩre ũthiĩ na mbere o ta ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu kũrĩa gwa Farmhold Ventures Limited nakuo rĩ, mwatũkĩria kĩ Wanjikũ? Nyambe njuge njĩtagwo Wanjikũ wa Kariũki kuma kũrĩa gwa kambuni ĩtagwo Farmhold Ventures Limited. Kũrĩa gwitũ tugaga we guide you to own. Guiding you to own nĩ gũkwerekerithia harĩa ũgũikara. Waiga mũtũrĩre wa mũndũ ũbataraga indo ithatũ: ũikaro, irio na nguo. Ithuĩ tũroka na ũikaro na irio, na wendia irio rĩ, ũgakĩhota kũgũra nguo. Nĩguo, nĩguo. Ona ũngĩkorwo na mũgũnda mũnene rĩ, ũgũkĩrĩma mbamba. Aya, ũngĩkorwo na mũgũnda mũnene ũkorwo na mbũri rĩ, cienjwo manyoya rĩ, akĩrĩ kuo nguo ciumaga. Nĩkuo nguo ciumaga. One. Na waciendia kana wendia ngũkũ rĩ, ũkahota kũgũra nguo. Ũkahota kũgũra nguo. Kabisa. Na thikũ ici he maũndũ macio matatũ, nĩ tũrabundithio nginya nĩ tũrongerera indo igĩrĩ hau. Hena medical na education. Medical nĩ thibitarĩ. Nĩ thibitarĩ na education nĩ ũndũ wa Education nĩ gũthomithia gĩthomo. ciana. Nĩguo, nĩguo. Gĩthomo nĩ gĩa bata mũno. Rĩu kũrĩa gwa Farmhold Ventures Limited, nyambe njuge tũkoragwo mwena wa Ruiru, building ĩtagwo Doctors Plaza, opposite Cooperative Bank. Na twĩna obici ĩngĩ mwena wa Thika Town, building ĩtagwo Maisha Heights. Nĩguo. Twĩ Namba hau cia third thimũ? floor. Namba citũ cia thimũ cia Farmhold nĩ 0704 000 333. 0704 000 333. No mothe mahũra andũ mekuoya. 0704 000 333 nĩcio namba cia thimũ mwĩroreri cia Farmhold Ventures Limited. Na wabici wa njĩra mũna wabici Ruiru. Twĩna obici Ruiru, building ĩtagwo Doctors Plaza, opposite bengi ya Cooperative, na twĩna obici ĩngĩ kũrĩa mwena wa Thika, building ĩtagwo Maisha Heights, hau third floor. Rĩu mwĩroreri wakwa nĩ arenda handũ angĩikara, handũ angĩrĩma, handũ Angĩhota kũrimũtha wega na family yake mwĩna handũ hahana ũguo na handũ hena maica, handũ hena life. Ithuĩ wa mbere tugaga twambaga kwĩyenderia kĩrĩa tũroka kwendia. Ũngĩona tũgĩikara ũguo kamũira tũkĩte, nĩ ũthuthuria tũkoragwo tũgĩka na gũ prepare mũgũnda kana kũharĩria mũgũnda nĩguo tũkĩũrehe ũgakorwo wĩ ready. Tũgakorwo tũirigĩte, tũgekĩra beacons na tũgekĩra, tũgeka ũthuthuria ũrĩa wothe ũbatiĩ gwĩkwo nĩguo tũke tũwanĩrĩre gũkũ kwa Inooro. Na rĩu twoka na project njerũ mũno ĩ kũrĩa mwena wa Embu. Embu nĩ mwena ũyũ ũkũgera ya Thika, ũnyite Keno Marwa Highway, harĩa Makutano roundabout, ũtige gũthiĩ na Nyĩrĩ, ũthiĩ na barabara ĩyo ya Mwea arabu Embu. Rĩu tũrathiĩ kũu mwena wa Embu. Nĩ project itũ ya kerĩ mwena wa Embu na nĩ twamũkĩrĩtwo wega mũno mwena ũcio, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩendia, by the way, mĩena mĩingĩ mũno, Makutano na mĩena ya Gĩthioko, na nĩ tũrendaga mĩena ĩyo ya Embu. Andũ nĩ mararũragia mũno tondũ mwena ũcio wa Embu mĩgũnda nĩ very much affordable na mũgũnda kũu tĩri nĩ tĩri mwega na tũtiragũtwara atĩ handũ we nĩwe wa mbere gwaka. Ũrathiĩ ũgakora andũ already macetorĩte kũndũ kũu. Kũndũ gũkũ tũrendia gwĩtagwo Kĩrĩtirĩ. Kĩrĩtirĩ. Ndanaigua Kĩrĩtirĩ. Wanaigua Kĩrĩtirĩ? Ĩĩ, mũno. Actually, Embu County yothe tũgĩthiĩ land board tũthiaga Kĩrĩtirĩ. It's a very big town in Embu County. Board tũgĩka transfer tũthiaga kũu Kĩrĩtirĩ. Rĩu kuma Kĩrĩtirĩ tũrathiĩ nginya thukuru ĩ handũ bara-inĩ ĩtagwo Kamũrũgũ. Na rĩu mũgũnda ũcio wĩ hau taũni ĩyo ĩtagwo Kamũrũgũ, ũkaingĩra on your right kuma rami-inĩ nĩ mita 700. Imagine nĩ handũ ũrathiĩ magũrũ na nĩ barabara njega, tugaga all weather roads. Ĩĩ, nĩ barabara ũraingĩra wega, ona ũkaingĩra magũrũ kana ũkaingĩrio na nduthi, na ti handũ haraihu. Na ũgakora mũgũnda ũcio witũ wa Farmhold Ventures Limited tũirigĩire wega, tũgekĩra ngĩti njega, tũgahaka marangi maitũ na tũgekĩra beacons. Na nĩkuo gũkũ mwĩroreri ũrona TV-inĩ Na yaku. Nĩkuo kũrĩa. Rĩu mũthimĩte atĩa mĩgũnda ĩno, Wanjikũ? Mĩgũnda itũ yothe tũthimaga size ya 50 by 100. 50 by 100 nĩ an eighth of an acre. Mũgũnda mũnene ũngĩaka, ũige tũbũri twaku, ũige ngũkũ ciaku, ũige kaharo ga ciana gũthaka. Ta rĩu nĩ ndona ngathĩti-inĩ andũ nĩ maretha handũ space mũndũ angĩona at least ciana ciaku cikorwo ci comfortable nĩ ũndũ wa mĩthako. Ĩĩ, na nĩ wega mũno, by the way. Ũngĩrora mũno na YouTube channels, tondũ technology nĩ ya improvire mũno, andũ nĩ marathoma mũno through technology. Ũngĩrora YouTube channels nyingĩ thikũ ici, ũrona andũ marauma taũni magĩcoka icagi-inĩ go create more space, more good environment. Gũtirĩ, rĩera nĩ rĩega, ũkathondeka spinach ciaku, ũkahanda kĩrĩa gĩaku hau ũguo, kĩrĩa mũrĩ consumaga, the daily consumption, indo icio tũconsumaga daily ta spinach k ũkaiga ngũkũ ciaku hau cia kienyeji. Na kũndũ gũkũ nĩ kwega mũno tondũ rĩera rĩa Embu nĩ rĩera rĩega mũno, nĩ rĩera ũngĩrĩma. Ta rĩu Embu ũngĩrora ona online yũĩkaine nĩ ũndũ wa agribusiness. Agribusiness in general nĩ maũndũ ma agriculture. Nĩ weka wega nĩ kuga atĩ nĩwona ngathĩti-inĩ andũ marenda kũndũ kwĩna space gwa ciana gũthakĩra, ona ka garden ma. Ka garden. Ĩ, tondũ rĩu gũkũ mũkomboro-inĩ rĩ, ũrĩkĩgũraga indo ciothe nginya itumbĩ. Na hena mũthuri wa Magũgũ nĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ, arenda agũre nuthu ĩka ake athondeke ka garden nĩguo airĩtu ake magĩkinya nĩ akũracĩrio One. magoka kũndũ ĩ kũu. Nĩ handũ ma indo cingĩkĩrehwo ti kũrĩa buroti-inĩ. Rĩu 50 by 100 mũrendia atĩa, Farmhold Ventures Limited? Tuna introductory price ya 50 by 100, tũramĩendia ũmũthĩ na bei ya 275,000. 275,000. Kĩaya gĩa 50 by 100. Kĩa gĩa 50 by 100 mwena wa Embu, Hii ndũkariganĩrwo. Bei iko karibu sana na bure. Na umenye bei ĩyo nĩ all inclusive. All inclusive nĩ kũmaanisha nĩ inclusive of title transfer fee. Koguo we warĩha mbeca icio no gĩbandĩ, KRA pin na passport ũkarehe nĩ ũndũ wa gwĩka transfer. No ngũnengere 75 ici ci igũrũ ndigwo na merĩ ngũneage o kahora. No nĩ agĩ o kahora, but mostly nĩguo wone agreement rĩ, twendaga at least ũkinyie 100,000. Koguo no ndũgamake hau, ũngĩhũra thimũ ĩyo 0704 000 333 nĩ ũkũgaidwo ũrĩa ũngĩrĩha. Ti othe makoragwo na mbeca ciothe, bwana Kamau. Ihinda ta rĩrĩ nĩ ũrona ũrĩa kũrathiĩ. Andũ aingĩ makoragwo na rĩngĩ half of the amount kana 100,000 nĩyo deposit. Ũgoka na mbeca icio tũgagũtwara mũgũnda na tũthiaga every day. No thaa ici twĩna a mega site visit ĩgakorwo kuo mũthenya wa Saturday. Saturday ĩno, tiga rũciũ, Saturday nĩkuo tũgathiĩ kũ launch mũgũnda ũcio. Actually mũgũnda ũcio nĩ mwerũ biũ, koguo wahũra thimũ ĩyo 0704 000 333, wahota gũkorwo nĩwe ũkũbuka gaka ka mbere ke haha bara-inĩ. No ũtũmĩrwo mabu. Namba ĩyo 0704 000 333 ĩna nginya WhatsApp, koguo andũ a diaspora, ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũtũmĩrwo nginya pin, thikũ ici ĩronania nginya wĩ harĩa ũrĩ, nĩ ĩrakuonia mũgũnda ũcio harĩa ũrĩ, ĩgakuonia nginya neighborhood, ĩgakuonia kũhana atĩa. Koguo nĩ ũgwĩkĩrio pin na WhatsApp ya namba ĩyo, kana ũthiĩ ng'enda-inĩ citũ cia website, nĩyo www.farmholdventureslimited.com, na nĩ ũkuona project citũ ciothe handũ hau. Nĩguo, nĩ wega. Ta twĩre atĩrĩrĩ, twĩna mwĩroreri ũyũ wakwa, taũni ĩno ya Kĩrĩtirĩ ĩhana atĩa? Taũni ĩno nĩ ngũrũ biũ. Ũngĩingĩra kuma Embu nginya Kĩrĩtirĩ nĩ kĩndũ ndagĩka 20. Nĩ ta kuma, for example, nĩ ta kuma Ruiru nginya Thika, koguo ti handũ haraihu. Na nĩ kũndũ gũkũru, naigua nginya obici cia thirikari nĩkuo cirĩ, cia bodi. Nĩ kũndũ gũkũrĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ, ti atĩ taũni ĩrakũra. Nĩ taũni already ngũrũ biũ. Kwĩna thukuru, kwĩna kanitha, kwĩna everything, kwĩna indo iria ciothe andũ metagwo all social amenities. Kwĩna life, kwĩna Kwĩna maica. life, ĩĩ. Haya, gũkũ mũgũnda-inĩ nakuo rĩ, Wanjikũ, nĩ wĩkĩra tũroraga. Ta rĩu kwanja nĩ we mũtumia, maĩ nĩ ma bata mũno. Nĩ kũrĩ? Kwĩna maĩ o hau hau tũrairiga, maĩ magereire o hau. Ningĩ ona ũngĩenda ma kũrĩma, hau kĩanda hena rũĩ rwĩ hau, ona nĩ ũkuona nginya rori nĩ iragĩra maĩ kũrĩa nĩ ũndũ wa ũkulima. Okay, wanjĩra athuri nĩ maretha, ta rĩu watwĩra mũthuri wĩ kũrĩa Thĩka ũrĩa augire kuoya nuthu ĩka. Nuthu ĩka nĩ cia inya, ĩtiguo? Nuthu ĩka nĩ cia inya, kuota nĩ cia igĩrĩ. Ĩĩ, Ĩka nĩ inya ĩmwe cia 50 by 100. Good. Ĩĩ. Nĩgetha ake kamũciĩ wake, airĩtu ake makiuga magimare rĩ, magakĩona kũrĩa anake magakĩrehe indo. Kana arĩa magagĩkorwo makĩmahikia. Na rĩu ndaigua ũndũ ũcio wĩ mwega mũno. Rĩu rĩ, gwaka rĩ, gwaka nĩ kũbataraga mabundi, matirio na kĩ gĩothe. Indo icio nĩ cionekaga na ũhũthũ gũkũ Kĩrĩtirĩ Embu? Ĩĩ, kũndũ gũkũ kwĩna indo ciothe, mbona Kamau, tondũ ũngĩkora kũndũ already nĩ gwake rĩ, nĩ kũmaanisha indo icio ciothe ci readily available. Nĩ tũgũkuonia kware kũrĩa ũkũruta mahiga, na kũu mũthanga nĩ mũingĩ. Ĩĩ, na nĩ kũndũ nginya ũrona kũndũ kũrathĩo kogoto ga gwaka, koguo indo icio ciothe, mĩakĩre yothe nĩ ũndũ mũhũthũ. Na nĩ tũgũkũ guide ũrĩa wothe ũkuona indo icio ciothe. Na wanjĩra hena taito? Ĩĩ. Ĩho o kĩa title deed. O kĩa kĩna taito. Ĩĩ. Okay. Rũciũ rwakuo mũraruona atĩa mwĩta Farmwood Ventures Limited? Kũndũ gũkũ gũgĩtwo Kĩrĩtirĩ Embu. Ũngĩrora, bwana Kamau, Embu thaa ici, Embu county yothe, ndĩraroraga ngona 5 years ago yarĩ na andũ 350,000. Right now Embu county yothe ũngĩrora ĩ around 670,000. Koguo kũndũ kũu nĩ kũronania nĩ kũrakũra na gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũngĩrora any county ĩrĩa ũrothiĩ ũkona nyũmba haha, hena nyũmba haha, hena nyũmba irathiĩ igĩchipukaga, na barabara ciothe cia kũingĩra thĩinĩ nĩ njega, nĩ kũmaanisha kũndũ kũu kwĩna ũtũũro. Na ithuĩ ta Farmhold Ventures Limited, arĩa othe twendeirie nĩ moĩ harĩa hothe tũthiaga nĩ handũ ũngĩaka mũthenya ũgũre ũmũthĩ wake No, rũciũ. Wanjĩtie gwaka. Koguo ti kũndũ atĩ ũreterera atĩ maĩ makarehwo, thitima ikarehwo. Gũkũ twathiĩ, wahũra thimũ ĩyo 0704 000 333, wambĩrĩrie thabarĩ na ithuĩ, ndũkerira. Nĩ mũrĩkanĩtie na mwene mũgũnda? Ĩĩ, bwana Kamau, thikũ ici ndũngĩingĩra mũgũnda wa mũndũ gwĩkĩra mbikoni mũtarĩkanĩtie. Na ithuĩ nginya nĩ tũirigĩire na tũgekĩra nginya ngĩti. Haya, wothe mũkairiga kĩrĩa? Wothe tũkairiga na ikĩngĩ wega, na tũgekĩra beacon thĩiniĩ, na tũgagwĩkĩra nginya main gate. Koguo we ona watua gwaka, ti necessary atĩ wambie kũiriga gwaku. Already mũgũnda nĩ mũirige. Tacokera mũndũ angĩenda gwĩtwara rĩ, tondũ rĩngĩ mũndũ no akĩone Saturday, wanjĩra site visit nĩ Saturday. Nĩ Saturday. Rĩngĩ mũndũ no akorwo na ũthoni kana rũracio ngurario, one niĩ nĩ ngwenda ndĩtware, mũndũ egũthiĩ atĩa ta mũcokerere rĩngĩ? Nyambĩrĩrie na Nairobi. Wahamba ngari gũthiĩ Nairobi, ũgũthiĩ nginya ũkinye taũni ĩtagwo Makutano. Wĩ Makutano hena roundabout, ũtige njĩra ya gũthiĩ Nyĩrĩ, ũingĩre njĩra ya gũthiĩ Mwea, na nĩyo ĩyo ya gũthiĩ Embu. Wakinya Embu town, ũ turn right ũgũthiĩ Kĩrĩtirĩ town, nĩ ndagĩka 20 kuma Embu town. Kuma Kuma Kĩrĩtire ũgũthiĩ o kilomita 1 rami-inĩ kana 2, ũcoke ũingĩre mita 700 opposite harĩa ũraingĩrĩra hena thukuru wa primary wĩtagwo Kamũrũgũ. Koguo ona nĩ waigua bwana Kamau ndũretha nginya thukuru. Thukuru ĩrĩ o hau, a walking distance kuma harĩa mũgũnda witũ ũrĩ. Waingĩra hau mita 700 nĩ ũgũkora hena kanitha wa Catholic na hena rehabilitation center ya Catholic. Opposite rehabilitation center ĩyo, hau niho mũgũnda witũ ũrĩ. Ĩĩ, ũcio tũrawĩta Tulivu Gardens Phase 2. Good. Farmhold Ventures Limited, mũkoretwo wendia-inĩ wa mĩgũnda kwa ihinda rĩigana atĩa? Ũyũ nĩguo mwaka witũ wa 7. Seventh year. Ĩĩ, seventh year. Ĩĩ. Nĩ kĩ ũngiuga mũthomete mũno hĩndĩ ĩrĩa mũrendia mĩgũnda? Gĩthomo kĩnene mũthomete, that is number one. Number two, ũkire wĩ ikai. Haya, number two, gĩthomo kĩrĩa mũthomete ta Farmhold Ventures. Number two, kĩrĩa mũtĩĩte mũno mwĩta kambuni ya mĩgũnda, ũngiuga nĩ kĩ, Wanjikũ? Ah, reke njokere he mũthuri ũcio wa Magũgũ. Nĩ tũraririe nake mũno, by the way. Aranjĩrire atĩrĩrĩ, maica maya no wone ta Ngai ekũraihu mũno, no Ngai ahũthagĩra andũ. Aranjĩraga agũrire Magũgũni mwaka wa 2002. 2002 ti mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Agũrire kũndũ kũu ngiri 50. Na nĩ mũrata wake wamwĩrĩire. Tuo tu akĩrĩ guo ndoka gũkũ. Ĩĩ, nĩ mũrata wake wamwĩrĩire mũgũnda ũcio, akĩmwĩra hena mũthuri fulani ũratinia ciea na ciarĩ quarter. Na hau thaa ici as we speak nĩho mũthuri ũcio akĩte, na nĩ kĩa gĩa quarter, na aranjĩraga hau 50 by 100 ĩrendio mirioni cigana? Mirioni 2, 2 2. million kuma ngiri 50. Kuma ngiri 50. Kaba Na ũmenye rĩu ngĩanjĩrĩte. gĩake nĩ quarter, koguo nĩ cia 2. Icio Koguo nĩ mirioni mirioni 4. cigana? 4. Mirioni Na 4. ahũthĩria ngiri 100. Akanjĩra Ngai ahũthĩrire mũndũ ũcio kũmwerekera kwĩ ũrĩa wendagia. Ningĩ ithuĩ agĩtũigua interview-inĩ rĩ, tondũ atuigire interview ya radio, nĩ mwanake wake wathikagĩrĩria e ngari-inĩ, akĩmwĩra, "Baba, ta hingũrĩra radio ĩ wĩigue hena mĩgũnda ĩrendio handũ." Akĩhingũrĩra, akĩigua tũkĩendia mũgũnda wa Gĩthioko, na agĩũka akĩmbuka tũigana. 2. Koguo akanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ Ngai wahũthĩrire ũ? Mwanake mwanake wake wake. Agĩtũigua, akĩhũra thimũ ĩyo ya 0704 000 333, agĩũka obici itũ ya Thĩka, agĩtwarwo nĩ mwanake wĩtagwo Ndirango na mũirĩtu wĩtagwo Wanjikũ Tanie, na agĩthiĩ akĩmbuka cia cigana? 2. Koguo in short ndĩrenda kuga atĩa, no wone ta Ngai ageragĩra maũndũ maingĩ mũno, no Ngai nĩ ahũthagĩra andũ na ũgatuĩka wa gũteithĩka thereafter. Nĩ ma. Njoke ngũcokerie kĩũria gĩaku. Ithuĩ tũgĩũkĩra o mũthenya o mũthenya nĩ tũmenyaga wĩra ũrĩa tũrathiĩ gwĩka nĩ gũ settle andũ, yani gũteithia andũ magĩe na ha gũikara. Bwana Kamau, gũthiĩ gwetha mũgũnda, kuona mũgũnda, gwĩka due diligence, kũiriga ti kaũndũ kahũthũ. Nĩ tũgeragĩra maũndũ maingĩ mũno. No ũthiĩ ona gwetha mũgũnda ona a whole 2 weeks. Na ithuĩ twetha mũgũnda, twendaga gwetha mũgũnda ũrĩa ũtarĩ na maũndũ maingĩ, nĩguo customer witũ oka ona atuĩke nĩ agaka rũciũ. Ta rĩu hena mũgũnda twa advertisire nawe haha wĩtagwo Ushindi 6, wĩ kũrĩa mwena wa Makutano. Mũgũnda ũcio tuoka, Ngai nĩ atũteithirie na tũkĩwendia wothe. And right now mũgũnda ũcio warĩ na share 16, nĩ ĩka 2. Right now andũ 6 already nĩ makĩte, na ti tene twawendirie nawe kĩndũ last year mweri wa 6. Na already andũ 6 nĩ makĩte. Makĩte, good. Kũmaanisha atĩa? Tũgũtwaraga handũ hena ready settlement. Ta rĩu hau hena maĩ, hena thitima, tũrakuonia kũrĩa gũthiĩ ũkuona indo ciothe cia mĩakĩre, na ũgatuĩka atĩ okorwo nĩ ũrenda gwaka, even as immediate as possible, nĩ Haya, tũgũkwerekera. Good. Nĩ ũndũ ũcio rĩu nĩ gĩthomo kĩrĩkũ mũthomete atĩ? Ah, nĩ tũthomete rĩrĩ, Ngai nĩ aheaga mũndũ ũgĩ, ũgĩ wa gũteithia mũndũ ũngĩ agĩe na handũ, na ithuĩ tũka make sure twakwenderia kĩea nĩ tũgũkũhe title. Aya, good. Aya, kĩũria kĩu kĩngĩ kiuma, nĩ ũndũ ũrĩkũ Farmhold Ventures Limited mũtĩĩte, mũtĩĩte mũno atĩ hau ũngĩhutia nĩ mohĩtania na Kamau, nĩ mohĩtania na Wanjikũ, nĩ mohĩtania na Ndirango, na Wanjikũ ũcio ũngĩ na andũ acio ũngĩ maruta wĩra gwa Farmhold? Wa mbere nĩ tũtĩĩte Ngai. Wa kerĩ nĩ tũtĩĩte customer aitũ mũno, tondũ nĩ tũmenyaga acio nĩo maratũma tũhingũre kĩ? Mũhingũre wĩra. Tũhingũre wĩra na obici citũ. Koguo na customer service itũ, ũngĩũka kũrĩa kwa Farmhold Ventures Limited, either Thĩka kana Ruiru, kana ũhũre thimũ ĩyo itũ, nĩ ũkũigua nginya customer service. service itũ nĩ njega na nĩ tũhĩragwo nĩ customer aingĩ magakwĩra Wanjikũ nĩ ndĩratwarirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Njeri, nĩ mũndũ wĩtagwo Ndirango kana Mĩrĩ, nĩ aingĩ a obici itũ. Na bado nĩ ngenagio mũno nĩ andũ arĩa tũrutaga wĩra a Farmhold Ventures Limited nĩ ũndũ wa gũkorwo na customer service njega Nĩguo. na kwerekera customer wega ũrĩa habatiĩ. Customer akinya rĩ, tondũ mũkoretwo kuo mĩaka 7 Farmhold Ventures Limited, customer endaga atĩa? Customer endaga o kũkaribishwo wega, eretherwo mũgũnda wĩha, nĩ mbeca cigana, atarwo. Kwĩ andũ nginya matamenyaga beacon nĩ ndũ, bwana Kamau. Kwĩ andũ matarĩ mona agreement ya mĩgũnda, koguo tũkwĩrathagĩra step by step ũrĩa gũthiaga na tũtikoragwo na ihenya. Woka ona ũtoĩ maũndũ ma mĩgũnda, tũkwĩrathagĩra step by step, tũgacoka tũgakuoya tũgagũtwara site visit mĩgũnda itũ harĩa yothe ĩrĩ. Tũgagũtwara site visit, ũkona mũgũnda, tũgakũrũgamĩra kĩeya ũrĩa kĩigana, 50 by 100, ũkona ĩrĩa igana, quarter ũrĩa igana, nuthu ũrĩa igana, ũkagĩa na gĩthomo kĩu. Wacoka wabuka rĩ, twacoka obici, tũgakuonia agreement ũrĩa yandĩkagwo, offer letter, tũgakũrutĩra rithiti, na okorwo ũkũrĩha kahora kahora nĩ tũheanaga schedule ya ũrĩa ũkũrĩha kahora kahora. Koguo nĩ tũgũtongoragia wega, ndũgũkorwo na stress. Okay, good. No gacagaca-inĩ ĩyo Wanjikũ rĩ, tondũ ndanagũra na inyuĩ rĩ, wakiri okagĩra ha? Wakiri okagĩra agreement-inĩ. Agreement-inĩ. Ĩĩ. Oh. Agreement nĩyo draftagwo nĩ wakiri, koguo hau niho wakiri aingagĩrĩra. Wendia wa mĩgũnda ũinvolvaga endia, wakiri na surveyor. Surveyor rĩu nĩwe wa gwĩka atĩa, wa gwĩkĩra beacons. Wa gwĩkĩra beacons. Ĩĩ. Registered surveyor. Registered Ti njoke surveyor. na surveyor wakwa na kũu. Aca, witũ ona nĩ ũĩkaine. Ĩĩ, ũngĩingĩra Ruiru wĩte rĩtwa rĩake, nĩ oĩkaine. Na wakiri oka nĩ tondũ wa rĩrĩ, wa gwĩkĩra hinya thũgũrĩ ĩno ĩtondũ nĩ mbeca irahũthĩka. Ĩĩ, agreement na Gĩkũyũ ĩtagwo ngirimiti. Ngirimiti. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩguo. Good. Tũririkanie kũrĩa ũratwenderia, nĩ mbeca cigana, na mũndũ kwenda gũka kuona agoka rĩ? Twĩna mega site visit, mwĩroreri, mũthenya wa Saturday, Saturday ĩno ĩroka, tiga rũciũ, Friday, Saturday twĩna mega site visit. Tũgakorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Embu kũrugũria project ĩyo itũ njerũ ĩretwo Tulivu Gardens, nĩyo phase 2 mwena wa Embu, na nĩ mũgũnda mũthaka mũno tũrengete 50 by 100, tũgakwenderia na bei ya 275,000, na bei ĩyo nĩ inclusive of title transfer fee. Ũgũtũcerera harĩa mwena wa Thika, Maisha Height, third floor, kana mwena wa Ruiru, Doctors Plaza, opposite bengi ya Cooperative, kana ũhũre namba ĩyo ya thimũ 0704 000 333, 0704 000 333. Hena andũ megũkwamũkĩra. Wenda gũtũmĩrwo kamabu nĩ ũgũtũmĩrwo WhatsApp. Arĩa me diaspora mahũra thimũ ĩyo kana wandĩka message WhatsApp nĩ ũgũreplyĩrwo, na nĩ ũgũtuĩka wa kweretherwo makĩria. Nĩguo. Good. Atĩ kũretwo Tulivu Garden. Tulivu Gardens. Kumetulia. Kumetulia. Ĩĩ. Kumetulia kama nini? Maji ya mtungi. Ĩĩ. Tulivu Garden, mwaka werĩtwo ithaka na rĩega ĩ. Nĩguo ũraigua nginya nĩ mũirigĩte. Ĩĩ. Thitima? Thitima ciĩho, maĩ mekuo, na nĩ mũgũnda wĩna tĩri mwega ũrĩa andũ metaga red soil, tĩri ũrĩa wendetwo mũno. Oh, tĩri mũtune. Wendeirwo kĩ? Ukulima nĩ ũkaga wega na mĩakĩre ndĩrĩ thĩna. Ĩĩ, cotton andũ nĩ menjaga mũno ũngĩgakinyĩra ihiga, no ũyũ ndwenjaga mũno. Ĩĩ. Namba ĩrĩa yanyu ya thimũ ya Farmhold Ventures Limited ĩrĩa ĩna WhatsApp nĩ ĩrĩkũ? Ĩrĩa ĩna WhatsApp no ĩyo 0704 000 333, 0704 000 333. Marĩhi ma kahora kahora? Marĩhi ma kahora kahora, ũgũka na deposit ya 100,000, balance tũkwandĩkĩra ũrĩhe na mĩeri ĩrĩa ũkwenda. Kwĩ andũ marĩha na mĩeri 4, 6, up to one year, kũringana na ũhoti wa mũndũ, tondũ andũ matiganaine mĩhuko. Nĩ ma ona ciara cia moko rĩ Itiganaine. Itiganaine. Na ũngĩgĩkorwo na cash, tũgũkũhe discount, ũkuga Wanjikũ nĩ araugire nĩ egũkũhe discount. Ĩĩ. Ingĩenda kũgũrĩra mũndũ witũ rĩ, aume harĩa ikaraga rĩ, ndĩmũhumbe riri rĩ, no ndũĩ rĩmwe nĩ tweheragia thoni mũciĩ ũkagũrĩra mũndũ wanyu hau hangĩ hathiaga atĩa? Either ũke tũgũtware mũgũnda we ũragũra, kana mũke nake, kana ye oke tũgagũtwara site visit, ũkamũcagũrĩra kĩeya, tũkandĩkanĩra agreement. Wenda andĩkwo ye kana wandĩkwo we, It is okay ukauga nũ kwandĩkwo na title tũgĩ process no tũmwandĩke ye ũrĩa ũraikara kana we, either kana mwandĩkwo mũrĩ erĩ, tondũ title deed nĩ yandĩkagwo up to maximum andũ atano. Koguo no wandĩkwo ye nake kana yandĩkwo na mwana wake. Naguo ĩĩ. Ndakũrigwo tondũ niĩ ndanona andũ me rũraya makĩgũrĩra sisters ciao ciea na There are so brothers. many, nĩ aingĩ mareka ũguo. Nĩgetha gũcetwo andũ ao. Ĩĩ, nĩtũcemanĩtie na aingĩ mareka ũguo na nĩ wega, tondũ rĩu nĩ twaugire gũkũ mĩena ya Kiambu mĩgũnda nĩ yanyihire, ũgakora bamĩrĩ yothe ĩga kuota-inĩ, na handũ ha gũikara ũguo rĩ, kaba ũke kana ũgũrĩre brother yaku kana sister, tondũ ũkĩrĩ US rĩ, nona ũkĩrĩ na mĩaramano at least ũngĩmũceto handũ hangĩ rĩ, nĩ wega. Ningĩ nyonaga he irathimo, he irathimo ciũkaga hĩndĩ ĩrĩa ũranyitĩrĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti. Nĩ ma. Hĩndĩ ĩrĩa wateithia mũndũ agĩa na hake egũikara. Ũhoro ũrĩa wa ma Wanjikũ nĩ atĩ Ngai nĩ onaga na nĩ arathimaga mũndũ ũrĩa wĩkaga ũguo. Kabisa. Koguo na mũndũ wĩ rũraya ndakaigue hinya. Ndakaigue hinya. Ndagathĩnĩke. Aca, ndũgathĩnĩke. No namba ĩyo 0704 000 333 ũikĩrio kamabu, ũikĩrio nginya pin ya mũgũnda ũcio, na ũmũcagũrĩre kĩea kana ciea na twandĩkanĩre agreement, na ũtuĩke wa kũmwakĩra. Nĩguo. Good. Ona he mũndũ wanjĩrire nĩ ekũgũrĩra mũndũ wake wa wĩra ũmũrutĩire wĩra ihinda inene mũno, They do akũmũtuga that. na kĩeya, na nĩnjũĩ nĩ akĩoya namba na ya kwĩ thimũ. Angĩ bado maigaga nĩ gĩkĩ nĩ kĩa mwana wakwa. Akoria mwana nĩ andĩkagwo title-inĩ. Title yandĩkagwo mũndũ wĩ 18 years and above, nĩ ũndũ wa gĩbandĩ na KRA pin. No ũngĩenda mwana andĩkwo rĩ, no choose mũndũ ũkinyĩtie mĩaka, arabu hau he handũ handĩkagwo representing minor, akandĩkwo rĩtwa rĩake haha thutha. Koguo kĩa kĩu rĩ, akinya mĩaka 18 mwana ũcio rĩ, no transfer agekĩrwo rĩtwa rĩake rĩandĩkwo. Hihi mwĩna kũngĩ mũrendia Farmworld Ventures Limited ũkĩgweta kana kuma gũkũ kĩrĩ tĩri? Ũcio nĩguo mũgũnda ũrĩa mũirũ biũ twĩ naguo, tũkũlaunchaga mũthenya wa ũmũthĩ. Mũgũnda ũrĩa tũngĩ twĩ naguo tũrandagia nĩ mũgũnda wĩ Matu na nĩ ũtigarĩte cia kadhaa. Matu nĩ harĩa Thika Garissa Road, wahĩtũka Thika ũgathiĩ na Makongeni, ũgathiĩ ũguo ũgakinya Matu, ũkahĩtũka Kithimani ũgakinya Matu. Kũu mũgũnda ũcio wĩtagwo Achievers Garden, nĩ tũtigĩtie cia kadhaa na tũrendia na bei ya 250,000 inclusive of title transfer fee. Na thimũ no ĩyo 0704 000 333 ũhũre ũtwarwo wone, tondũ kũu nakuo rĩera rĩa kũu nĩ rĩega mũno na ukulima wa poultry, bwana Kamau. Andũ nĩ mokĩte mũno na makaiga biacara ĩyo ya ngũkũ. Ngwĩciria nĩ twamainĩire biũ, rĩu nĩ matĩkĩte ũndũ ũcio serious. Na kũndũ kũu bado nona rĩera nĩ rĩega nĩ ũndũ wa layers. Layers ciendaga kũndũ kwĩna ũrugarĩ. Oh, no matumbĩ. Na nĩ nyonaga andũ bado makĩiga kũu ũkĩ. Nĩ kũndũ kwega bado kwa production ya honey. Nĩ ndĩrona nĩ mareka atĩ ũguo mũno, na kũndũ kũu bado cereals nĩ ikũraga wega mũno. Ũngĩtara ngari pick-up iria ciothe ciũkaga na gũkũ, cikoragwo ciumĩte Matu na cereals nyingĩ mũno, Nĩguo ndengũ, nĩma. Indo icio ciothe all cereals Ciumaga na ciumaga kũu. na kũu. Na nĩ tĩri mwega bado, nĩ wa red soil, na mũgũnda bado no twĩrigĩire wothe. Actually ũcio nĩ twendetie, no nĩ ũtigarĩte cia kadhaa na tũrendia na bei ya 250,000 all inclusive. Wĩ hakuhĩ by the way na mũkawa wĩtagwo Travelers. Ne kuma hau mũkawa-inĩ nĩ ndagĩka nini, nĩ mita ta 500 kũingĩra mũgũnda-inĩ. Nĩguo by the way, nona hau wagweta ũhoro wa matumbĩ, matumbĩ me mbia mũno ta rĩu na demand. Ta rĩu mũndũ ũranjĩra na gũkũ Nyanza matiganagia matumbĩ ona gĩcũa-inĩ. He ũngĩ nake ũrutaga wĩra wa kũruga keki aranjĩrire o mũthenya ahũthĩraga matumbĩ ture 750, nĩcio abataraga o Na ũngĩtara mũthenya. nginya thukuru, tondũ thikũ ici ti ta hĩndĩ itũ nĩ marehe ciana matumbĩ. Ũngĩtara thukuru wĩna ciana 1000 matumbĩ, na marahe ciana matumbĩ merĩ merĩ, icio nĩ matumbĩ 2000. Matumbĩ 2000. Kana 3000 ũngĩ include nginya arimũ. Na ũtire ĩkoragwo na matumbĩ 30. Koguo 3000 divided by 30, icio nĩ tire 300 per day na Per day o school. mũthenya, nĩguo. Koguo matumbĩ nĩ njũĩ nĩ marĩ demand. Woi maĩ. Mũtiarĩa matumbĩ mũcukuru? Aca, gwitũ tũtiarĩa, hĩndĩ itũ ndĩarĩ hĩndĩ. Gũtiarĩ? Gũtiarĩ. Ĩĩ. Ai ai ai. Ona nĩ njũĩ ona hĩndĩ yanyu gũtiarĩ. Ithuĩ twarĩaga Thaa ici- nginya bacon Aca, na gũtiarĩ hĩndĩ sausage. yanyu. Okorwo hĩndĩ itũ gũtiarĩ, hĩndĩ yanyu gũtiarĩ. Thaa ici generation Oh, ĩno ndĩ nĩyo tũrahe. Oh, ndĩ mũitĩku. Ĩ, hanini. Uga ũhoro wa njiko Ĩĩ. na wacoka Farm Adventures ũmageithie mũno na ũtũririkanie Saturday harĩa tũgacemania nĩgetha tũthiĩ kĩrĩtĩri. Tũgacemania Saturday kũrĩa mwena wa Ruiru, Doctors Plaza, tene thaa 2, na tũgacemania bado kũrĩa mwena wa Thika, ofici citũ ci Maisha Heights hau third floor. Na wenda kuoywo bara, bado no tũkuoyaga bara, no kũwasiliana na ithuĩ na thimũ ĩyo ya 0704 000 333, 0704 000 333. Nyendere bũrũri witũ thayũ, tũhoe Ngai gũkorwo na thayũ, tondũ thayũ nĩguo ũtũmaga maũndũ marĩa mothe mathiĩ na mbere, biacara, thukuru na ona mathibitarĩ. Ta rĩu nĩ nguonaga ambulance ci bara na rwaru na bara nĩguo ci thũku thaa ici. Koguo no tũhoe Ngai gũkorwo na thayũ nĩguo maũndũ marĩa mothe twĩkaga ona daily mathiĩ me smooth ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai ndatũtiganĩirie, Ngai nĩendete bũrũri witũ wa Kenya. Wanjikũ nĩ weka wega hamwe na Farm Adventures Limited, tondũ nĩ mwatũhe ũikaro, nĩ tuona kũndũ tũgũikara, kũndũ tũkũrĩma, kũndũ tũkũhũra biacara, kũndũ mũtũrĩre witũ ũkũgacĩra kũrĩa Kĩrĩtĩri, kaunti ya Embu. Na wanjĩra Saturday nĩyo site visit. Mega site visit nĩ Saturday. Na nĩ free. Na nĩ free site visit, tũtirĩhagia site visit ona tiga ĩyo, na ũngĩũka next week tũtirĩhagia site visit. Na nĩ 0704 000 333, 0704 000 333. Farmhold Ventures Limited. Tugaga guiding you to own. We guide you to own. Na nĩ gũkũ Inoro TV ndarĩkia tabarĩra njugaga tita gũkũ kumagwo. Asante. Asante. Njoroge, ũka tũigue bũrũri.